Kende magaithie rucini rwega erori ya Kameme TV haria hothe muri aria mwe guku ituri-ini cia bururi ona aria mwe kuria nja ya mihaka inyuothe rucini rwega ni ngumwendera kiroko kiega mumagare mukamathe ndimwira bururi wakagwo ni aria mumagarite tondu kaguru kari gatingihana na kari muhu koguo ithuothe marigitinite ne mboga itanahoa tunyitanire mutambo-ini niguo karibu sana Bazenga. Asante. Mr. Ikonya nguona guku uguo kundu guothe kuhana atia utinauru agaci njuge tukoretwo na ihinda inene tutwaranite nawe na Bazenga ngutoroka haruci ngono twacoka ringi njuge ni mweke mwega Ngai atuhe rucini ruo muthe turamĩake na mahinda iheanagwo ni Ngai na Ngai no kinyanagiria mahinda na ona riria turacaka twita bururi kana tugacaka ni ndu wa maundu maingi undu mutwe ni kuririkanaga ati kiria kiratuma ithuĩ tukona mweke wa gucaka ni tondu ithuĩ twi muoyo gutire mundu weherete uracaka yongi weherete we urahota gucaka yori yongi tondu wi muoyo koguo na riria wina kieho kamenyaga ati wina kieha ni tondu we wi muoyo na wina mweke wa gukorwo wi muoyo gutucokerie Ngai ngatho ni ndu wa kieho kia muoyo cokerie Ngai ngatho ni ndu wa gutukiria rucini na gutuhe mihumu ya kuhota kuroka guku na tukinyite ogeni mwiroreri wothe na Kameme ni gitambite gutamba macinani ndiramigua kila mahali nigetha tugitirithanie tukirore maundu megie bururi turore maundu megie ithuĩ enyewe turore maundu megie ciana citu maundu mau mothe nigetha tukiuma haha tukorwo ithuĩ na mwiroreri twakinya ikinya rimwe mbere TBT tukiro ona ko tutikinyite Thursday ni watuheaga kiugo kai athire kuga ni kwambiriria no kiria mothe tutie na ibuku mothe ibuku riho no tugithoke guthomera maandiko haha tondu he maundu na ni ngionaga makangeria muno he kiugo guthomaga ndi haria ngari-ini tondu tunguthoma ibuku ri Proverbs 30 mwana wa 18 kaiga atiriri ni kuri maundu matatu mangenagia muno the three things which are too wonderful for me in fact kaiga atiriri ona ni mana kaiga atiriri wa mbere ni uria an eagle mitaga te eagle hungu uria thiaga riera-ini ndari ahota ku understand hungu uria thiaga riera-ini urekagira maundu mayo riera-ini actually ona andu aria mathomaga twiragwo atiriri ona it mates in the air riera-ini so kaiga atiriri the way of a serpent upon a rock no ria nyoka thiaga mahiga-ini kainjira uguo kihithaga uguo na guo cio ndu murigithagia muno nayo uria meri ithiaga gatakati ka mai no uria meri ithiaga na wana meri ina ngoroba nyingi ikuite andu makiri ma andu ega ndari amenya uria hotaga gukorwo i mai-ini so akaiga atiriri ona uria mundu mendanaga na mutumia wendo ucio ndari amenya atiriri kuria uma gutuma maundu me niguo mwandiki wa Proverbs akaiga na njira nguhenda kuga atiriri Ngai no wa maundu ma kugegania Ngai no wa maundu matangihota gutaririkika ona hanini na koguo kwi maundu nawe magwikire muturire waku ka wa Bazenga kana wakwa wero utaririe tohoro wa kahi kanini ka ruru niguo ta Moi gutuika president maundu mo no Ngai ojeka Bazenga no igwa kiugo kiu ndakenyita muno tondu muno mukiria ri oguo he nyamu yakagwo ni mani made nyamu nene muno itagwo meri ni ararigwo kinya meri ri ituraga maiguru ria mayate ona ni angioria nayo ndegeri igagirira rira iguru atia negathie nega survivor ni riu ri ndaigwa wauga uhoro wa Moi ati the only man ni maundu mariku rikigia tu maugi uguo wa mbere ni tondu mahinda maria Jomo Kenyatta akorirwo agitweherera 1978 ni kwarigaga uria guguthii kuma hau na kwara na irima nene muno cioteti iria ciakuhiririe ciari makiria iria cikuo umuthi mahinda macio ni kurika niguo kwari na muthuri wari constitutional minister wari very strong wetagwo Jonjo na niguo akiri na timu igiri cia haro hindio na giririkana wega ndo ni kwari kwahanaga oto umuthi hindi ya kieleweke na tagatanga ona hindi ya Jomo kwari na timu ici igiri mwena wa Kibaki na mwena wari uciongi na ni hari na mwaki munene muno wotete na Moi ni akoretwo mundu wokite aicekehetie muno to ni nguririkana kinya Dr. Mungai akimuhura ruhi na Moi agitikira kuhorera na agithii chini ya maji ati succession ni ya gukorwo ati ni oire baton ti andu inge metikagia ati Moi ni ekuya baton na uria Jomo atigite ebangite no uria akoretwo trusted his vice president then ni kwahotekire na Jojo on his way akienda kubanga uria angibangira mwene ndahotire ni Moi abangire ki tarasha na Moi akiringa ni undu ucio ri ni mundu oimire haraihu muno toguo waigua mwanjore toiga ati Moi ungiririkana history yake ari murithi wa mburi mishoni egiuka agitwara thukuru ya misheni agithoma Moi agituika murutani
ihinda riu gugikorwo kwi mundu wari thini wa range call wetagwo somebody by the name Ngeno or somebody wari murevi muno wa njohi mundu ucio akiremwo ni kuringia andu a Rift Valley civil wakwo ihinda riu akipropose ati ni gugucenjanio mundu ucio thini wa range call agikora mundu wetagwo ithe wa Mudavadi niwe wari kungu hindi yo akimwira tucenjanie ritwa riri nigetha tugena na proper president of Rift Valley Moi ni wo ritwa reke riaheanirwo no ngiririkana akorirwo agikithia ciana PE na ndahirwo mweke akirwo interview hau na gituka ni ahituka yes na kuma hau Moi akiruria Nairobi athire jiko niguo ni kugo ni mundu wimire haraihu na ni mundu watukinyiria haraihu kugo ti history nini yo ni history da muno nikenda uga ucio no tumite baba na ni gucoka haria ngombetie na njuge ingenda kwariria mundu wothe muturire-ini uyu njira mundu wothe ungirora history ya Moi twagirwo ni kwamba guthoma nao maundu maigana ona wa mbere ni ati winyihia uria Moi ari naguo ni turathoma tukerwo ati ucio niguo wamukinyirie haria ahotire gukinya in fact watuika ungithoma yakora tuika ati Moi andu aingi ni matiamukua serious kiuteti in fact yere njiko ndaragia muno na kuguo ndu ucio andu aingi mationaga ta Moi he kundu angithie na matiakumukua no ritu ni ndu agukira gwake no akiraga agibanga undu nginya neto wa Moi ingenda hihi andu maemire ati rugano rwa Moi rwa igatiriri ni ari mundu wendete maandiko muno na ni mundu wathomaga Biblia muno in fact haigwa hirwo ciringi igiri athiete maguru kundu athiete maguru kilomita 200 magitungana na mundu akimuhe ciringi igiri na akichoose kugura Bible na ciringi icio igiri na kura tuika ni athomaga Biblia muno na gutire kindu endete na gutire kindu ona akiambia guthomithia kindu kiria ba kuthomithia mbere ni uhoro wa maandiko ya kamathomera na makamatariria na makarikiria maundu mau kwinyihia kuu kwa KAYU KA RURIRI getikira guthoma umenyere to right teach ugaga ni mundu wa gutunga ng'ombe kana ng'ombe na kuguo ucio niguo wira arutaga aicoka agithie Thukuru na agitikira guthoma na agituika mwarimu to gubaze ngarakwira haha kirathimo giaku gikugiraga hari uri ngai engi gubangira undu na ri ugatuika kindu kirathimo giaku gikugiraga hari uri gwabangwo gwakorwo ati mundu uria wa representete Rift Valley gicigo kiu rinjiko hingo ari murevi pio na higora gwatanirwo interview by the grace of God dio gigandiki andu aria othe mari mathi interview magitira sifo mone gwakiria tuga atiri he mundu njui ungihota wira uyu na ni mwarimu oikaine na kwirutira ati nginya hingo ria ciana itakuite ni acirugagira mwarimu oikaine ati ciana ni athia nginya mathaa extra ni ndu wa ciana agirirwo agikorwo agithomithia PE magithaka in fact akuirwo tandu report yari coke Nairobi the same day Moi akuirwo na nguo cia PE athire interview kwi baba wa Mudavadi na nguo cia PE na hau niguo kire regiko na oka regiko gwicoka agisama utongoria kwage na vacancy yo agithia kirwira gite kiu na rwira gite kiu kuma hau nikaria miaka mingi muno akirugamiria gicigo kiu ndera kuga atiri ati gutiri undu tangika na gutiri kundu tangithie irrespective of hariori kiu ni lesson ni athoma kwi Moi ukithoma horo wa history ya Moi gutiri Sunday on emwe iririkanikaga uguo Moi oikaine atiraga kanitha na ndukurikana AIC niwe mwambiriria wa AIC guku na ni amitwarithirie na njira nene muno in fact here mwe acereirwo ni guthie AIC kundu gwitwo Nyahururu njira agithie akiona ndekumikuthie kanitha AIC irionire na maitho matika kanitha kari kanini kwinjirire kundu na matere ngira ni guka that is how committed he was na wa kanitha naki kuguo ni twina maundu maingi muno mangiaria ma Moi no ngwenda ku pick baria mega na kuonia andu atiriri no kuri to nginya korwo umite family nene kana umite kundu kunene there is a way ngai angikurathima kuma haria kianda no tuike mundu na most powerful tukiingira nigetha tukorwo ona kuo tugikungwira na tukicakaya ikuũ cia ciana iria irakorirwo igikuo mwena wa Kakamega tutanakinya hau no nyende kuria o kiuria kimwe tondu tugukorwo tugitiganiria uhoro uyu wa Moi andu ni marwiriire ciama nyingi na ciama nyingi icio cia rwagirirwo ni undu wa gukiruta Moi ni urona ta andu meyenjeire karima karaihu to kwiragwo ndukenjere thu irima nene waya kuingira mutombere reke njuge wangeci ugirwa history ya Moi Moi ni ari very rigid ni akoretwo ati kwenda gucokia uhoro wa ciama nyingi bururi uyu na ni ruhonge rwake ruothe ni arathire tamu igiri thini wa multipartyism no miaka ta 14 atwarite na wathani wa kiama kiu kimwe no ngiricũthĩrĩria ati pressure ya kurirwo ikuo nigetha Moi atuike ni akuheria section 2A yari pressure yari iguru muno na pressure yatumire kia Moi ete mucemanio Kasarani wa delegates nigetha kana gĩtĩkĩre ati kuma hau going forward section 2A ni kwehera na njuge maciaro macio maciarirwo ma multipartyism hindi yo
no njuge maciaro macio tutingigwa mathiete in vain tondu bururi ni uhotete kwiyatha na andu magakorwo mena freedom na magakorwo mena freedom of expression na andu magakorwo mathina maria mari kuo ma gukorwo ati mutingia kurio murero tano mukiari handu gatundu mutukienda akuhetwo andu macio ni makorirwo mathiete mathirite o tiga hihi matuko maria turi umuthi tungiaga gucunga maundu macio no matuike ma guturia ria keri tondu ndigociria haria tukinyitie level of democracy ni twagire gukorwo tugicoka into the dark days ona muthenya ono mwe to bururi uyu reke ngwire ndungithira rucio bururi uyu guthie na gutura computer na the rest of the world koguo tutiagire gutigwo ni iria ngikure irathie twagire gukorwo tu matamu kwa matamu na reke nduge maciaro macio ma multipartyism democracy umuthi ni tonyete ungirora wageci bururi uyu ni wakinyirie kiroto gia gukorwo ni kubagire na nyamu togwo devolution na devolution i all over uria resources ciagayagwo na favorism umuthi gutiri devolution resources ciagayagwo na favorism resources cikaragirwo thi na commission yetagwo CRA igakurura ikoiga cikuga indo cia bururi uyu uguo gutiri mwena wa Kenya utakinyagirwo ni gicunji kia bururi one man one vote ngora kugatiri wa mbere twambiria kwaria twariganirwo na gutuma ndumiriri citu cia macaka na njoe mwe kiundu ndumiriri yakwa ya macaka kwi family ya Moi na arata ake othe tondu bururi onaguo ni ukiri na kia kuguo twe njoe mwe kiundu ndumiriri yakwa ni mwene ya macaka kwi family ya Moi na arata ake njoke njugio hingura Moi eragwo ari dictator hingura mabũrũri maingĩ ma Africa metikiritie multipartyism makigwa in fact ndora metikiritie multipartyism mbere ya Moi mabũrũri mau matũraga bara kuguo ni nyonaga na Moi guikara rigid for that time haria twagire na multiparty ni ho twagire no korwo tugikorwo twa mature enough tondu twekaga maundu maria turona mabũrũri maria mangĩ whereas mabũrũri maria mangĩ mari na bara ciarĩ nene muno na njuga atiriri he undu wonekaga wi muru ihinda riria muraurora no gakorwo ati hingo wekagwo no wagirire gwikwo guo kuguo njuge one Moi ni akire wega ndugutuhe multipartyism na number 2 ingicokeria Moi ngatho Moi etikirire kuma giti hingo ria ma president ma Africa Moi kaine na kuregera itini Moi etikirire kuma giti hingo ria a Mugabe athino na M7 athino na andu aria angi athino maregeire itini whereas Moi agituika humble enough kwitikiria bururi uyu ati gwitikira ni ahotwo na gwitikira ni akate ni anera giti the other thing Moi ekire nduraga ndirikanaga niwe president ura tuonire wa mbere wasetire presidents na kuhera mbere ya andu kuga no ngorwo ndi mundu muru na hetiria andu aingi muno na ndirahoya muhera na ni mundu ura hetiirie ndekate ndamuhera tondu bururi tutangithina tutingithina mbere tutohanire to me that was something enough especially ciugo icio ciumite kwi ahead of state kuguo ni njira ya kutuonia atiriri na turaga igaga uhoro wa umoja wa atu niuga meraga ati umoja ndungiuka andu matekuhanira bara ici tugiaga nacio cia hingo ithurano kana hingo cia korwo na guku moro na ki akamera ati differences citu ni cio gututuria bara-ini na kuguo we mwenye yake ya jukumu ya gutika hena maundu maingi muno mangerio make moruka make bari ndenda guthura maria mega tondu mundu muge kana mundu mwega athuraga maundu maria mega ukoya mo ugatiga maria moru no gathoma kuringana na maundu mau tugithii na mbere o tu wangeci ungithithikirie tokie kamwe kau kanini tutanahera cia Moi na ningihanira mbira niguo ngiwe mweke onani heane my sincere condolence kwi family ya Moi na arata a Moi na a Kenya othe kwa jumla ona arata a Moi aria meja ya itugi cia Kenya tondu Moi akiri murata wa thi ngima ni ukumuona kinya agicemania na former president of US and so on ni mundu ari na miria miraihu na njuge kwa niamba ya Embakasi North na Nairobi County netu gukorwo ona ithuĩ nĩ turacakaya na nĩ gutigwo nĩ muthuri ucio tondu mundu na hetwo miaka teo no gutiri uhoro wa gutigana thakame gwa thakame no hakoragwo hari kaundu koguo tutingiuga ati Moi ati ni batoni yake ragire guthimwo muthenya ucio ona kiangira hurire igana no tungira nyotokia true tugithii na mbere tuikire gucakaya-ini bururi no urathii na mbere na gucakaya na hi gucakaya kuu ni kurakorirwo gukihijackwo ni gikuũ kia former president Arap Moi na ciana cia Kakamega 14 ni irakorirwo igite mioyo yao na maroma makwega kuraga na family igie thayo ciana cia thukuru cigukua nginyari wa mbere njuge njoyo ringi mweke uyu wa gutuma ndumĩrĩri yakwa ya macakaya kuri aciari na andu othe Kakamega handu-ini hakwa na andu a Kiambu tondu uhoro ucio ni uhoro ndaiguire wa kihamu ndake ngwire wangeci mundu wothe muciari gutiri undu ngiciria ungikorwo wina ruo muno ta kuhariria mwana athie thukuru ugetirwo mwana ukerwo mwana waku ndari ho niguo
nĩ ũndũ nĩ njũĩ traumatizing na nĩ njũĩ nĩ ũndũ mũritũ mũno oro cio ngĩorora ona gũkorwo gũtirĩ kũrĩa kĩmenyekana hasa gĩtũmi kĩa stampede nĩ kĩ njĩra kuga atĩrĩrĩ nĩ tũrabatara mathukuru maitũ kana he kĩndũ gĩtagwo public safety nĩ kĩndũ twa neglectire mũno na tũgĩtĩĩragia ũhoro wakĩo na he rũhonge rwĩtagwo Rwanda na Safety Association of Kenya andũ arĩa maroraga ũhoro wa safety ya institutions andũ arĩa maroraga safety ya maũndũ ũhoro ũcio ndũtũraga wĩkĩrĩirwo actually ũngĩrora makambuni-inĩ nĩ ũgũthiĩ ũgakora kũndũ kũrĩa andũ magĩrĩirwo gũkorwo nginya mena makobia maya ma safety kana safety boots na ndui matire reke twambe tũkorwo tũgĩthiĩ ngĩririkana ciana icio cia Kakamega irakorirwo igĩkua gũkũ gwa Kameme TV tũgathiĩ kuga no tũrathiĩ na mbere na gũcakaya hamwe na family na ciana icio nĩ cirakiuga nĩ mwarimũ wa mathitũrire na mwana ũmwe agĩthiĩ na mbere na kugĩrĩria kũrĩa marũrũnganire na magĩcoka hihi magĩkinyangana na andũ ciana 14 iragĩkorwo ciakua reke twambe tũrore rũgano rũu na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na hihi na gwetha kĩhonia kĩa ikuũ cia ciana thukuru-inĩ. Nĩ mũtino ũrĩa ũratigire thukuru wa mũthingi wa Kakamega kaunti-inĩ o ĩno na igũtha rĩnene thutha wa arutwo 13 gũkua na angĩ 39 gũtigwo na nguraro njũru thutha wao kũrangana makiuma irathi mũthenya wa ira hwaĩ-inĩ. Kũrũmĩrĩra mũtino ũyũ thukuru ũcio nĩ ũhingirwo itua rĩrĩa rĩrakinyanĩirio nĩ minista wa gĩthomo George Magoha thutha wake gũkinya thukuru-inĩ ũyũ kũrora maũndũ ũrĩa maikaire o ũndũ ũmwe na gũcakaya na aciari arutwo na arutani. Thukuru ũyũ ũhingĩtwo nĩguo kũheka mweke maabitha a ũthuthuria ihinda rĩa kwenjera kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie mũtino ũyũ. We have decided as a group that our children should rest for the rest of the week. Please let us allow the children to rest for the rest of this week. We are going to establish openings here for counseling for all affected, the children, the parents, and the teachers. And by the grace of God, on Monday, after a thorough assessment, by which time we shall have known what has taken place. Munini wa president ũrĩa nake uma thukuru-inĩ ũcio nĩ acakaire na aciari arĩa ciana ciao irakuire na kwendithĩria arĩa marĩ thibitarĩ-inĩ kũhona kwa naihenya gũkũ akĩranĩra ũteithio wa thirikari harĩ marĩhi ma thibitarĩ na gharama ya mathiko ma ciana iria irahutirio nĩ mũtino ũyũ. Tumefika hapa tusimame na watu wa Kakamega County, wazazi waliopoteza watoto wao na wananchi kwa ujumla wa sehemu hii. Mjue ya kwamba wakati huu mgumu wa huzuni na majonzi sote tumesimama pamoja na nyinyi. County Commissioner wa Kakamega Angetich nĩ aramenereirie mũhuhu ũrĩa ũrathiũrũrũka nenda-inĩ cia ũkinyanĩria wĩgiĩ kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie mũtino ũcio akĩũria Kenya magĩe na ũkirĩrĩria nginya ũthuthuria ũrĩkĩrĩre ũndũ ũrĩa ũnyitirwo mbaru nĩ gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya. Muwe watulivu mpaka tujue kiini ya hii mambo ilikuwa nini. Tuwe sensitive sana kuanzia sasa kwa yale ambayo tutayatamka, yale ambayo tutayaeneza katika social media. Tafadhali let us be sensitive to our families. Na kuo mwena wa Embu ĩrĩ ta njĩra ya gũcakaya na thukuru wa Kakamega arutwo na arutani thukuru-inĩ wa mũthingi wa Bonanza kaunti-inĩ ĩno nĩ manyitanĩire na gũtabania mahoya ma mwanya kĩroko kĩa ũmũthĩ makĩoya kanya kau gũtũma ndũmĩrĩri ciao cia macakaya. To air my condolences to the parents, families and the fraternity of Kakamega Primary. Kakamega, dear Lord, there are 14 people who died, dear Lord. Guide their parents, dear Lord. Be their families, dear Lord. And also bless their parents, dear Lord. Guide them, protect them, dear Lord. And give them the strength so that they can get over it, dear Lord. Yeah. Please be the other people's, dear Lord. Guide them, protect them, and give them whatever they need. Akenya nĩ matigĩtwo na ciũria nyingĩ itarĩ na anja makĩenda kũmenya nĩkĩ hihi kĩrarĩire kĩngĩ na gũcũngĩrĩria gĩkuũ kĩa arutwo aya. Handũ-inĩ ha Kameme TV getwo Nduta Wanyithe.
Ni uhoro wina kieha muno makiria tugithie na mbere na gucakaya ta bururi gukua gwa ciana icio na ni njui ni ndi mami wa twana na ni njui ni ruo ruingi muno na rutingitaririka rwa gukorwo gite mwana waku urendete muno makiria uragiginyanaga na nigetha akorwo agithoma Ngai aromahe thayo na yo mioyo ya ciana icio ire mama kwega kuraga no thiini wa studio twina Bazenga na twina Mheshimiwa Ikonya tugithie na mbere na gukorwo tukiuria ciuria Bazenga no nyende kuria kiuria kimwe up to now tuona nginya rugamiriria githomo hau gutiri mundu uratwira niki kirathire na mbere andu marauga bururi mugima wina honge cio thuthuria wina maundu gutiri mundu urauga niki kirathire na mbere marauga no gukinyangana no reke njuge in short na gutsikire wange cino na ndi hambehere rabira biciakwa personal ni undu wa gutigwo ciana nini cia miaka 10 na kindu kinya 20 it's very unfortunate tondu mwana ucio ni very innocent na kioneki yake giothe gikorira thi na kia muciari ori kiriro kinene muno na nigora kuga ta bururi we have lost very strong future ya ciana ta icio 14-15 number ndurio ngingienda kuga ni ati honge citu cia gukinyaniria kindu gitagwo ugitiri sometimes ni koragwo ci very lapse na juge ungiona stampede eno no yonekire ni kindu kirari threatening na ciana cio cienye ni ciagire gutwira tondu kone mwetu ikoro ni kuma kiundu na kiundu kiu silent ituke ati ni kwagia na that kind of commotion na ukoro threat ira threat ne threat very warning ciana icio ni kuma ikiurira ugwati gugu the source of that particular information harero imire nigethe kinyire ciana it's very important to be announced todo ucio ne very serious joker yes na ko ni mwari moro manire na datoteo action has to be taken na tutegere ukinyiria tha ito what was the source of that threat todo ciana tinguma ira taguruki itegeranie iruganirire ndodo na heo taskeota mundu aragire gusumwa either gukorwo ni kurare na silent yaku kwina mwaki kurahia or anything tondu no muhaka ciana iruragira mo ikigitira mioyo na nikyo ati hatire na kindu kirari na masi mundu aragari kuruga hore koguo the source of that threat is supposed to be known to date na no gutuke atakomenya niki kirari akingi tondu o timotino ari uga ati ni mwaki wa hea kana anything gutiri kindu turerwo kirekekire no nkorania ni harari na a source of threat tondu ndungihota kuona maundu ta maya gutari na kaundu ga gukorwo ati nigathirite na nikahahura ciana na kwauka kuuri ciana irorera kindu gitagwo anywhere any peaceful destination na nikyo kuona ati mukenyaga no cio ndurale watha ni tondu utiri mwana ongirugirira uri ongi atari na kemako koguo ni mwendu marare haure na makamakio ndinjira kuga atiriri uguo ni kurahanikire na ciana citu titigete guthie thukuru ama thukuru mari okuo kiuria ni atiriri niki gikagiria rucio undu ta ucio wikike na rinjuga atiriri hakiri gitoko public safety wageci na public safety ni kuria atiriri tari for example thaici tungigua kindu kiagamba twi haha turi Bazengai kindu kiagamba puai tungika atia riu gwithio twi haha na turi andu agima no kura tungiura tuthiete nako na murango-ini ndera kuga atiriri uhoro wa public safety na andu guthomithio na gwikaga drills cia maundu especially matuku maya twina mo maratura mogwati maingi tangimenya kuria gwati kuma one emergency exit tutiakaga thiku ici handu hajigana emergency exit tutifundithagia andu itu atiriri in an event ati ni kwagia mwaki assembly point niriku kana kungigio gwati guthiaga atia na waguo ni gwika atia kiu ni githomithagio na ni undu wikagwo gathomo nginya university na maundu mau techniques icio ndakwira ta ruthu twi haha tungigwa kwagamba na guku ageci tungiambia kuria na guku tungigwa na kwa rungu rwa metheria na tukigethaga kana he andu tungiumira na haria no tugurwo na njira ya ku assess disaster management exactly niguo ndenda kuga koguo ri maundu maguo ni kwambia guthomithio ciana citu especially na curriculum ya CBC kwirwo atiri kungigio gwati wa tanu tu gwati ungigwa ni kwara thukio kindu kia mbere aboko methe biu tondu nduramenya nina kugwika atia kwara thukio no riu guthiaga twambagia kura aya magithie na guku na yangi na ugakora riu na kuria urathie ni kugwika atia ungithoma tanja mwero tuonire maundu ma twaguruko turonie ndu cita ha muthenya ungi ni turegete kuona na haha
Westlands muthenya ungi. One of the biggest things yari kwambia kurathukio andu ona nio makoraga mutino kuri uri tondu matiuĩ njĩra ya gwĩka atĩa ya gwĩthema kana ya kũra kana ya maũndũ ta mau. Koguo ũhoro public safety nĩ kĩndũ kĩagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrĩrwo na gĩthomithio na ciana ciitũ cionio na ũhoro wa gũtũrĩindwo na gwekagwo drills. Ta rĩu ũhoro wa mwaki nĩ ũkoragwo na drills, nĩ gũthiaga gũkekĩrwo kũndũ kwĩna ũkagĩa na scare ya mwaki nĩgetha kuoneke atĩrĩrĩ andũ a firefighters mangĩrespond in how long na mangĩka atĩa in an event kwagĩa mwaki. Koguo maũndũ mau mena bata mũno mathomithio thukuru. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ ta rĩu thukuru ya Kakamega hingo ĩrĩa ũrenda gũ-cause alarm ya kĩndũ kana hingo ĩrĩa ũrenda kuga ũndũ nĩ ũrekĩka tiga gũtuĩka ta rĩu tũngĩigua gũka bubu no twĩcirie atĩ nyũmba ĩno nĩ yambia kũmomoka na igũrũ whereas no ĩkorwo rĩngĩ nĩ kĩndũ kĩa gwana kĩ na igũrũ. Koguo amba ũtanambia kuga mbu kana ũtanasikia andũ amba wa certain kiu waigua nĩ ma tondũ rĩngĩ nĩ matũraga na maũndũ ma assumption tondũ nake mũndũ anahutio wanarĩo nĩ thura kũrĩa hutagio nĩ karũnyeki akaruga rĩu koguo hata ũkorwo nĩ wonete maũndũ maingĩ kana wĩna trauma kana umire gwaku na maũndũ mangĩ ũgatũma maũndũ mangĩ ũgascare andũ to gũkora speculate atĩ hihi nĩ mwarimũ ũmwe waigire atĩ nyũmba nĩenda kũmomoka na agĩkosa alarm nake mwana ũmwe akiugĩrĩria na ciũria ingĩ kiuma you know it is important especially mwarimũ kaĩ mũndũ mũgima kwamba kwa certain kĩu waiga nĩma tondũ no to cause more damage gũkĩra ũrĩa ũngĩ nĩ responsibility yao bwana Gakuya. Wa mbere reke tuge institution iria twĩ nacio na to thukuru peke yake tondũ we are everywhere twĩna public gathering twĩna tondũ nĩ gũkora ona conference ingĩ tũthiaga ikoragwo ikuĩte andũ makĩria ya andũ ta 5,000 kũngĩgĩa na that scare kind of information maũndũ marĩa wangeci mangĩoneka hau maũndũ maritũ na maũndũ manene tondũ gũtirĩ mũndũ ũtendaga kũhonokia muoyo wake at any given time kwagĩa na kĩndũ gĩtagwo scare. Koguo ũndũ ũrĩa ngiuga nĩ atĩ it is important andũ ũguo mũndũ gwĩtwo Konyaroiga andũ maediũkĩtwo akorwo nĩ institution cia mathukuru iediũkĩte ciana nĩ part of learning nĩgetha ciana ikahota kũmenya how to handle maũndũ ta macio mangĩũka. No mũno arutani aikorwo ta rĩu maũndũ maya marũmire na mũrutani nĩ mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo akĩediũkĩtana. Koguo nĩ agĩrĩire kũmenya nĩ process ya mũthemba ũrĩkũ agĩrĩire kũndiru nayo na nĩkĩ gĩtangĩrehe ngero na no hata kuambata irathi icio kĩhingũragĩra kĩmwe akĩmeraga umai in that way aikorwo mwaki ũrĩa danger arona gati danger ĩngĩkoba na ũndagĩka ĩmwe. Koguo how and to handle that kind of event ya kinya individual capacity ya kũmenya how to handle is also very important. Tondũ rĩrĩa ona tikuga arimũ wa matiũĩ maũndũ mako manage disaster na ndũngĩuga macokia thukuru nĩguo kamathomithie kĩrĩa moĩ. Ũkĩrĩkĩra bata mũno nĩ how do you handle it na ũngĩhota kũhandle nyamũ ta ĩyo ihũrĩte ciana atĩa na ciana itikatuĩke nĩ kuona ngero. Ũguo tiguo nyonaga ta rĩu wonaga kũndũ nĩ kwahũra bomu thĩna ũrĩa borithi makoragwo naguo mũnene nĩ wa kũingata eroreri arĩa maroka kwĩrorera arĩa moka kwĩrorera matoĩ ka kwĩngĩ ndege rĩu ingĩhĩtũka na rĩu othe makiri ma andũ batĩrĩ nyonaga ona hĩtahingũra kwa twĩrĩgĩte hingũra wa dispute na haho borithi ũrĩa arutaga mũnene nĩ wa kũgeria kũingata andũ nginya mekĩragĩrwo gũkazonwo nĩgetha andũ matigakĩre handũ hana. Koguo ndũ itũreke tũmenyage hingũra kwagĩa gwati nĩ hingo ya andũ kwehera biũ ũgatigĩra experts nĩ ũhoro madirĩ na ũhoro ũcio. No rĩu nyonaga andũ aitũ mendaga hagĩa ũru nĩho mendaga gũthiĩ kuona kũgũthiaga atĩa whereas no mũkorwo rĩu mũgũtaimĩtwo mũcokanĩrĩre mũkorwo mũrĩ aingĩ mũtuthũrwo no nĩ ngeragio nĩ andũ aitũ kumĩra kũu gũkorwo gwĩ kwega tondũ kũikorwo nĩ ũndũ ũmekũhota kũrescue nĩ megũtĩkire no kĩrĩa kĩega nĩ andũ gũkorwo mekũcono atĩ ona mũkiumagĩra mũkamenya nĩkĩ nĩgetha ngorwo nĩ kĩndũ gĩkũbatara ũteithio ũcio wanyu rĩ rĩu mũkawelcome mũkainvitwo nĩguo no tondũ mwakĩtwo gũtonya ona inyuĩ mũkorwo mũrĩ mwaki-inĩ ũrĩkũ ũcio kũrĩ hĩndĩ kwĩrĩga gũkorwo na mĩaki mĩingĩ Mheshimiwa Ikonya thĩinĩ wa mathukuru maitũ na ministry ya gĩthomo ĩgĩkorwo ĩkĩheana ndũmĩrĩri ya andũ mathiĩ makĩroraga mathukuru ũrĩa makĩtwo kwĩna ndeto cia gĩkuũ gĩa ciana icio citirĩ iramenyeka kũrĩa ciumĩte kũrĩa andũ marauga atĩ mateng'era stairs nĩ iramomokire kũrĩa andũ marauga ministry nĩ ĩkĩte ũrĩa kwagĩrĩire gũtigĩrĩra atĩ irathi nĩ ciakĩtwo ũrĩa kwagĩrĩire kana mĩeke ya mwaki kuma nĩ kunderetio. No ngwĩre atĩ ũhoro ũcio tumwĩke I can tell you for a fact atĩ maũndũ mau tũmaragia o hingo ĩrĩa ũndũ wekĩka na tũkaruta directives na tũkaiga thukuru ciothe no nginya mangĩharĩria ũhoro wa mwaki na ndĩgũkwĩra atĩ thaa icio ngĩthiĩ public ona wewe ũratwĩrorera ũthiĩ wĩyũrie tu thukuru ĩyo hau hanyu
kana maundu megie mwaki tondu turahetwo directives ati no nginya thukuru ciothe ingikona okone kindu gitagwo fire balls na fire extinguishers na ndu maundu mothe tathie thukuru ya huha nyoreka nikitio guo maundu mo maragio hingore tutwari horo wa maundu maya thaisi tondu kwina horo riku kwina horo uyu but twirigite thukuru ira ina haha nekawangware the other day irigite kumomoka riu horo ucio nitwariganirwo atiriri ati na twagirwo guthie ku inspect thukuru citu ciothe turi na ingi cia hakuhi kugwa inji turagera gukunya ndaro na ukumuranga no tondu twa oro ucio no eherire meciria-ini maitu tukiriganirwo ngwenda kuga hingura directive ya heano reke gakoragwo kwi ati principal wa thukuru iyo ni ateki initiative ona kaba involve aciari oyuko mutiri na mbeca cia gucaga kindu kinini ukumaiguithia atiriri ati kiria tureka ni safety ya ciana cianyu tondu ndu wothe no wiki no wikike na mutino ndukiri njamba na ndubete kwa gioka koguo reke tugie na individual assessment ya thukuru na especially kwa jandu aria metagwo alumni taru ni thukuru ira thomaga ogone kagwa primary kana ki tunyitane turi andu igana andu aria ngai ateithitie tuthie ku tumenye atiriri safety ya andu aria twatigire ku ihana atia ni ate tungika ithuĩ twita tongoria niga tutigire atiri mathukuru maitu ni safe ni kuri na assembly point ni kuri na kundu gwa ku exit kungigia ugwati ni kuri na emergency doors ni kuri na maundu mothe tondu ithuĩ ngai natutiri tugathoma tukamenya maundu mau so we need to guthie tucoke thukuru-ini iria twathomaga tutige gutigira ministry tondu ciana iria irathoma kuo ni citu ciaria maitu na arataitwo a gicagi kiu gitu naki koguo andu ra mangia jukumu iyo ni ithuĩ tutigetikire mutino uyu wa githamba kiu na wangicingiongerera ujuge nĩ tũrĩ na andũ metagwo Ministry of Works, Public Works, na nĩo iria mahĩtũkagia design cia project cia ma institution ma public na thukuru ta ici thibitarĩ cia thirikari na maũndũ marĩa mangĩ andũ acio tondũ nĩo macoraga ri na nĩo magĩrĩirwo gũkorwo atĩ kĩrĩa mara design gĩgakorwo nĩ contractor kĩna everything tondu gucaragia emergency cia gwati ria project ya kiro ya rika riri gucuga niguo escape route niguo ira itire thini wa plan mana maundu ma gutucokia kuraihu muno koguo nguria andu ministry tondu ina maundu maria modern marabatarika iga take chance riria iraheana design cia structure ta ici igakorwo involved all these incorporated nigetha tutugo mwalimu uria we haria thukuru ahuthagira tu wakaga ni contractor wewera wake ni kumanage thukuru contractor ahuthagira design iria ahetwo na drawing iria ahetwo na ikorwo ni ministry tutawira ucio ri ministry the contractor dage digo cenjia design kana cenjia drawing icio in the middle koguo right from the source design icio na nyamugutwo drawing it incorporated thini wa design iria turahe thukuru ta ici mathibitari na maundu maria mangita macio nigetha gukorwo kwina indo icio ciekuo to guthi gutuka twathi guthondeka njeru iria itekirirwo kuo na maundu maritu ona tugo tucoka tukanyita njeru people so nyonaga nyumba cia gwaye mwene ni anyitirwo ni aroriri igoti-ini whereas mwene we ti expert wa miako wene contractor mwirite ndia fatara indo ici na ici we akarehe ohoro aria nyumba heagwo mai kana ekagwo andu aingi ta ithu ti experts endu taru wake cio ngitwo gwakirwo ohoro wa mwaka ungimenyana na guo ndungihota kumenya no mundu uri wa gucoreire nyumba iyo na mundu uri wa approve ire na mundu uri uraka ingigwa na yurage andu should be held liable actually ne magu nginya no convict na tungiambia kuona conviction cia andu ta cio ni mundu no mambi gutuika serious contractor akamenya atiriri de kuya thimiti kana de gutumira njira iria itariyo cuma ni ware itandwe wewe BQ bill of quantities na assessor ni kurwo ni besi kana wairo ni besi kana ndi kuruta mbeca ndur koguo fourth mostly ikoragwo ya kuma mundu uria usori kuma ona tira musori muno ta mundu uria approve na iga ni njega na mundu uria hero contract na andu aria othe makoragwo amia koine kuma NCA na andu acio ndu magwo ndu kuhundagwo responsible hingora kwagia na mutino especially wigie mwako makajitaniri hamwe na mwene nigetha ukarorwo mahitia kana ni mwene kana ni andu aya kana ki no tuja conviction cia andu tacio tugutura tugiara mitino responsibility ya muciari ni iriku tondu ni urakiona tweterera thirikari ciana no iguthie na mbere na kuona mitino tondu ko ni wendi wa muciari ucio mwana wake angikamenya ni egukua ona kabage guthoma ikarage mucii ukoraga kuri andu mathiaga thukuru headmasters makagiria mundu athione dormitory anga ndwagirire gukira hawe tawe muciari hi responsibility ya muciari turana kinya he thirikari tondu corruption iri okuo na ndugukienda ati ugathie igoti ni mwana akuite one thing reke njuge muciari agikorwo niwe mwene mwana ucio arehe thukuru ri haria mwana wake athia gukoma kana kirathi kiria thomagire ri ndigwiciria ati hena privacy ya kugiria muciari agenda kuona facility we hana atia
agena hinde ya gutwaro through athiurukionio irathi irathomerwo ihano na niko kuona parent days muthenya thocio ri ni thukuru ndiagire gukorwo ni gutwara ciari routine handu ciori mena shuku nigetha thiini wa ciari ni gukorwo na andu technical na andu mangi understand kindu mahota ku advise no utonete no toy ndungihota kuona ku advise kwa ingiuga thukuru ni tiko korwo rigid ikamenya muciari wa mwana no mwene mwana koguo mwana ni muciari urete thukuru agenda kumkorof no amuherie thukuru yo koguo muciari ena right ya kuhota kumenya facility no arathomithia ihana atia cioro ihana atia ni habitable environment ni habitable. These are issues that a parent must understand and must be allowed to know. Let me give you a personal experience. Need the form 1 na ndiko ta thukuru ndathomaga ndu uhoro ria na kuheana, but I was in a credible school thukuru njagana. The form 1 student wa ikaraga thutha wakwa na tu Saturday area twari na visiting muciari wake ni okire na thiku mwetha na ku dormitories ini agikora akimonolaizwo ni andu a form 4 actually akihurithio nguo na muciari ucio makire muno na akirehethira muingi muno agithie agetha nginya principal akimuna ni enda gukua mwana wake tondu we ndarehete mwana wake oke atuike ngombo ya andu makira iguru mwana principal akimwira atiri ndije gwitikiria wiki atia ukue mwana waku na agikiinuka achuga ni ahoka gutransfer mwana Monday tondu we ndarehaga mwana yake atia okay eniguo ateswo ndeke gwire ngomba ni muthigithania the following day kimwana kiu giathire swimming pool ni ya thukuru ikidrown agigikua. Oh Jesus. I'm telling you a personal career. Following day standard ya dikita teriri tadu ni adikita headline yo. How bully boys killed my son. Tadu le ndogotiri explanation nejo ge hamuciari ucio. Akorire aki moresto ni amutiga the following day swimming pool attendant na andu maswimaga ni agwana ni akua. How else do you explain that? You can't explain. No, the form 1 ina ni horo wale hire thina wale mwingi muno. Iga how bully boys killed my son. Ni kugura gagura tiriri. Safety ya ciana moko-ini ma muciari. Na muciari ndi agereruo makanyitana na mathi mucemanio. Tiga igwitikagira tu kuheo maundu mutarona. Mwerwo dormitories nyitanai etie imweke wa guthi dormitories icio. Mucere. Ni njega. Mwari uhoro wa mwaki thie inyue muri aciari. Mu inspect indo cia mwaki iria cie thukuru. Others mwathi mucemanio mwaheo maundu mukerwo mugetikia na ni ciana cianyu muratiga kuue then ndukana blame mundu actually mundu ndaa mugathi mukanginya ngiri mukona kuria ciana cianyu na ijiurira utuku kana ingithie kuria injigerera guthie kunyua njohi na ndui maundu maria makoragwo ku itikirai mugathi muka access mothe kuma kirathi nginya dormitory nginya iharo iria mathakagira nginya maundu mau mothe mwana ni waku hau harandehe kiuria kiria ndiyuragia muno kuri thukuru njoyo nani te gutinda ngimigweta ati BOG matire nginya muciari ono mwe wa thukuru iyo BOG ne magire gukorwo maria aciari metagwo o mucemanio kuga o niguo turabangire mishemanio mukuruta mbeca cia guthondeka kina wa mbere thukuru iria nyingi njui ikoragwo na board maita meri to ni mari na board of directors ya thukuru iria thirikari ikoragwo utaga circular ya kuheana modalities na agoro ni level of education and everything then those areas has to be considered no ni gukoragwo na nyamu itagwo PTA na PTA ni kiama gya aciari na ni mari chairman na chairman ucio wa PTA ni very strong tone voice ya muciari othe acio committee yo ni yagirwo ikorwo very strong na ni chairman wa committee icio wagirwo gukorwo akitua committee strong nigetha makahota gukorwo ni marahota gu counter body na ni marahota gucokanira na body ya thukuru na kiria matakwenda ni kirahota gwikika tondu body ndiri na nyamu ici guto explain powers cia gwika kiria giothe irenda marenda gwika matakwini for PTA. Kwa PTA must be a very strong pillar in school na nigetha aciari aciangi irugamirire makahota kuwa mena say thini wa thukuru. Ndio sio tofauti kwa structure including from the board of management. BOG reharia board of governors acio. We need to have a representation ya aciari. Yes. We actually even need to have a representation ya giga students. True. Actually they go kwirwo hingora BOG ra ikara tandu ndikara maita maije either ikara quarterly can sit maita mana mwaka.
on a student leader wako should sit in that board. Tondu maundu maria marero matira board ino ndiratungana yaririo horo wa kundu gwaka broti. Iratungana yaririo horo wa thukuru iriku. Yaririo horo wa ciana ici na yaririo horo wa ciari a ciana icio. Koguo ikorwo you know it's really unfortunate that riri. Ndona ati chairman wa BUG ni mundu wari na mwana kuu miaka 6 mithiru. Kana ni mundu wa itora fulani utari kindu tujuga a direct interest ndare na attachment ya thukuru na ciana ciake ciandikire thukuru na ni marikire university ndare na direct na ndio maturaga marwagire icio cia BUG. We need to have mundu wina direct interest ya thukuru tondu ungikora ugithio wite aciari a thukuru any particular school ona regicagi atia professionals aciari you will get professionals aijitaki. Koguo among those professionals or professionals bara endwo i thura kuma kuri andu aria mena ciana kou ati we ena direct interest yake otherwise andu mathiaga mugathura mundu wathiria gitonga ciana ciake cithumagira private schools na andu koguo gitwira matua ciana ici astuagira toria wonu wake wa mbeca kana kuringana na uria kuria thomithagia ciana ciake ate kumenya kuria ciana ciake I mean thukuru ya arugamirira ni kundu kwina kunderu Nikuguo tutige gutwara tu ciana I mean aciari PTA ine tu like ma sit even in the board of governors ona kugena student leader sit in the board of governors tondu maundu maria mararirio ma ciana ona kine gwika atia we live in the days we need to make some to seek amendments in that particular career circular ya Minister of Education negetha accommodate so ore koragwo structures ni koragwo hingiriria ndo ijuja na no wega ikorwo ati it's very clear ati no muhaka wako na position ya muciari wa thukuru yo one or two positions no no aiko muciari wa mutumia na muciari wa mundume ati icio ni automatic na ni muciari wa mwana urathoma ku at that particular time koguo no wathuritwo wakuo kinya form 4 kana kinya class 8 aima riu automatically cease to be a member of the ugathi board ya kuria board ya kuria mwana thi no nyende kumenya atiriri ni twaririria maundu maingi megie muciari na ki inyue muri arugamiriri a kuria muri na ni murarugamirira mathukuru na ni muraneo nginya mbeca cia basari cia kurora kwanyu mureka atia nigetha gutigirira twambiririe nawe Bazenga ureka atia gutigirira ciana cia gwaku itina kuira mathukuru-ini mutwambere ni ati wangeci Nairobi gutukorwo kwina mathina manene muno na nikuo kwagire guku kwina thina uria munene tariu ngora gwakwa ri gicagi gwakagwo thukuru 10 cia mitaranda cia ciana 300 kana mana no ni gwakwa thukuru ni imwe irakuwa ciana 3000 koguo riskiness ni ya wingi ucio wi hamwe no tuhote gukorwo ati wingi ucio ni tuhote gukorwo tukiutikira care ati ciana icio ni guthoma wega tondu ngone ni Nairobi ona kwanyiha ni kwambata na ku thukuru wambate high rise fata ni nyumba icio cia structure cia kwa wega ukorwo irathi cia kwa irathi farm ati ndugukorwo ina hau ati kana kirathi ni kumomoka rucio tondu irathi ni irakifuin ukarigwo kaigwathiaga atia I think supervision ya gwaka structures ina bata muno negetha gukorwo ati nduri na haho ya mwana riria kirathio na kigoro ya kaigana ya gatatu. Number 2 agoro ni horo yigi absorption ihinda riri ministry na thirikari ya Kenya ruga 100% enrollment ni ndauga ni ihinda riega no riri ciana icio cingituka irato nyo thukuru tondu ni cia rutharo cingire kuingira okoro kirathi kina ciana igana rimwe it's also a serious danger ona ciana icio rugari ucio gutinde kirio ni rugari ucio sana serious danger oguga andũ metagwo bunge gutire mundu utari muhe mbeca cia CDF na mbeca cia CDF iteka care ya irathi na horo wa maborithi uguo ni tuhe irathi citu tutagweterera thirikari nene guka gwaka irathi to expand those facilities na number 3 ni tukorwo na facility na nyamu itagwo kite ya basari iheanaga up to that 5% ya mbeca cia CDF ogicitara yuka kindu ta 45 million mbeca cio wage cine njiganu cia guteithia andu aku 45 million thini wa constituency na ciana cikorwo ci thukuru reke tukorwo tukirikiria na hihi no uge o hanini maundu megie thukuru wa kwanyu na kirio rarora na nigetha tukorwo tukirikia twatigaria ndagika 5 wa mbere county government iroraga thukuru maita meri iroraga kindu gitwa ECDs irathi cia twana turia tunini twa nathari
na kindu gitwa polytechnics na no ngwire county government ya Kiambu nirorete muno horo wigi ECDs niturathi tukimprovaga na tugiaka irathi ingi njeru modern cia kwa accommodate ciana na nituraima matuku maria ati twana twa nathari dia kundu kungi and I can tell you this is very true ati twana turathi kioro kia irima kana ka nathari danger eo na risk eo at this day and age especially mundu megie mirimu nitu turathi tukimprovaga na guthondeka okorwo ni abbreviation blocks cia kiriu cia nete gukona risk polytechnics tunacio horo wa safety horo wa miaki na ki ucio niguo turarora na njira nene muno. Thank you. No ndire kwenda kuwa mwisho ni atiriri thirikari ya igatu enroll ciana 100% gutikage mwana ukugirio uthie thukuru na onetekire develop infrastructure through CDF na maundu maria ma initiatives iriji ciothe ma develop infrastructure jiganu ya kwa accommodate ciana icio. Haya Kiambu kuhana atia murata waku Waititu hana atia na governor wanyu? Reke njuge Kiambu kuhana uguo kuhana na ni kuragithirio gukurathire o tweteire maundu uria meguthii na njuga atiriri mundu wothe ungihikia mamu wanyu niwe baba wanyu mamu wanyu na ngihikio ni kahika niko mukwambia gwita baba niko mukwambia gwita baba niko kihana uguo ati mamu wanyu na ngihikio ni kahika mugugeta baba akiri kwesereria busi niko kiko kia mwijo na hindo korokere reke njuge ati tukiumagara wangeci njuge negenetio ni gukorwo ati mutaratara watu naguo wa mathukuru ni mutaratara urateithia ciana ciothe na mwana wothe gukorwo na mweke wake gukorwo ati ni akuhota gwikinyaniria gukorwo secondary kuma kuringana na uria turatwona mathina mana kuu mbere njuge mweke ucio ri ni wikirirwo biu na wikirirwo na guthondeka structures na TSC na kuhakikisha ciana itinatuona ni utamburi na mbembe na mboco ni ciaheo arutani kuigana tono kona facility ireigarira ciana no gutiri arutani koguo na warutani macothiririo nigetha kuheo balance thukuru tukorwo na arutani eka andu aimba kazi ndamageithia andu aimba kazi na tunyitanire mwaka mweru tuthie na mbere andu a Kiambu tauni ndimwendete muno matongoretie ni mundu wa kugeithia muno wetagwo director wetagwo wa Babs wetagwo Kimari kabisa kugeithia muno na igari ni enjoy ga show ciaku muno. Thank you Kimari thank you ni undu wanyu guka ngai wa muoyo murathime umuthi kuri undu tweka wa bata muno gutinari yoteti twario horo wa githomo na ciana citu no horo ucio ndi mwega muno makiri mundu waikia mamu wanyu ngai wa muoyo murathime ati tukirikireria tu bara mweshibu ikonya na bazenga tugithii na mbere na kwariria maundu mauthi wa na mbere na muno ni twauga ati na maetikiranirio undu umwe ciana citu ni ciagire kurorwo ona tondu thirikari irahuririria ciana ithii thukuru ni mambe marorwo haria marathie matikae gukorwo turamahuririria guthii gukorana kana gutungana na ikuũ ciao na o mundu ena responsibility ya kurora mwana haria arathie mwana waku thie thukuru cera nginya kuria komaga wone kuria kuhana tondu ona kaba age mathomo na ndagakuire thukuru na o aciari acio ri magie thayu na ngai wa muoyo magitire ciana citu nacio mioyo ya ciana icio ira mama kwega kuraga nditagwo Ngĩcua Kariuki ndugathie haraya nituracokereria.